Wabici-inĩ cia gavana mwena wa Olkalau aciari kuma mĩena ĩtiganĩte marokire kũgĩra ceki cia basarĩ kuma thirikari-inĩ ya kaunti. Ndeto ĩrĩa ĩrongoreirie kũhũthĩria aciari mũrigo wa marĩhi ma bithi. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, gavana Kĩarie Badirisha nĩagathĩrĩirie aciari nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria harĩ gũthomithia ciana ciao, rĩrĩa augĩte onao marĩ ta atongoria nĩ makũnyitĩrĩra wĩhotori wa aciari aya na kuga gũtirĩ mwana ũbatiĩ kwaga gũkorwo agĩthoma kumana na wagi wa mbeca. Na sisi kama serikali tumeahidi ya kwamba tutazidi kuongeza kiwango cha basari. MCAs a kaunti ĩno nao nĩmeranĩire gũthukĩra kĩgĩna makĩria rũhonge rwa gĩthomo, ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra ciana ciothe kaunti-inĩ ĩno nĩciagĩa mĩeke mĩigananu ya gĩthomo, na aciari nĩmahũthahũthĩrwo nĩ mũrigo wa gũthomithia ciana. Tũkuongera budget-inĩ milioni 10 odi netha ciana citũ cithome. Magĩtarĩria gĩkeno kĩao maihũirwo nĩ ũkengu ũthiũ-inĩ wao, aciari nĩmacoketie ngatho makiuga nĩmahatũrĩtwo hanene kuona nĩmahatĩrĩirio nĩ mũtũrĩre. No nĩngenete tondũ no twaheirwo makĩingĩra form 1 iria twaheagwo inya, no wona waheo inya rĩ bado nĩ gũstruggle. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Wanafunzi wasome sasa.